atuori matiokire kure shenanigans kuria maundu ma Mount Kenya ni ithuĩ tũmoĩ na ithuĩ twaguo gũcokanĩrĩra nigetha maundu ma Mount Kenya tũmanyite tũmanengere mũndũ ũgwĩtwo Haji rĩu Raila na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa makoretwo magĩthiĩ gũthũkia mĩcemanio ya BBI kũrĩa guothe mathiĩ ndĩronire Raila mũthenya ũngĩ akiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo senator wa kũndũ gũgwĩtwo Narok Rendama atĩ ndanaiga ũru in broad daylight mbere ya BBI akaiga ndanaiga ũru koguo mũndũ arathiĩ mĩcemanio ĩno ya BBI gũthiĩ gũthũkia ti gũthiĩ kwagĩria kũrĩa andũ macokanĩrĩirie mawoni mao agathiĩ gũcina ngwenda kuga atĩrĩrĩ njoke rĩu harĩa tumba ũhoro wa handshake hingo ĩrĩa handshake yokire na nĩndakũheire karũgano hanjĩ kwĩra haha he mũthuri na mũtumia wake maikarĩte ũguo gũgĩcera mũndũ na mũndũ ũcio acera akĩheo kamweke ga kũgeithia andũ na gũkĩaria na andũ kũu mũciĩ no mũndũ nĩ acokire agĩtuĩka nginya nĩ ugaga kĩrĩa kĩrugagwo kũu nĩ ugaga no gũcera kũu no ugaga gũkomwo thaa cigana kũgũkĩrwo thaa cigana na wakora mũndũ wĩna mũtumia wake kũu waingata mũtumia wake aratuĩka rĩu niwe kũigi na nĩ Kenyans mamenyitwo na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ handshake ĩno yokire gũthũkia thirikari ĩno kũgayũkania andũ in fact yarehire ũgayũkanu mũingĩ makĩria ma ũnyitithania na mũndũ ũrĩa tũraria ũhoro wake tondũ nĩ tũmũĩ ti kũmwana thiaga thoga ti kũmwana thiaga gatukani arĩ kanu ĩgĩtigĩrĩra nao nĩ atukana rĩu rora Jubilee kũrĩa rorete Njogu witũ Jubilee rĩu nĩwe rorete tondũ nĩokire agĩũka na maũndũ make na iũndũ ciake rĩu nĩwe ugaga nĩwe heana nginya directives nĩwe waragio nake nĩgetha wanga wone andũ arĩa mathondekete thirikari na magabanga ũrĩa megũkinyanĩria maũndũ marĩa twerĩire a Kenya rĩu gore ndemwe nĩ maikirio nja rĩu thirikari nĩ yagĩrĩra setup ĩgiĩ ya andũ matarĩ athure nĩ andũ ũguo nĩguo handshake okire gwĩka I agree nĩ kwagĩire thayũ nĩ mabũrũri wagĩire thayũ advice no njume hathi gĩthumo no thiĩ kũrĩa guothe ngwenda itekũrio nĩ mũndũ na kĩbĩra itekũrio nĩ mũndũ no thayũ nĩ gũtũra insistaga ndũtũragio nĩ ngeithi thayũ ũtũragio nĩ kũrũmĩrĩra watho okorwo watho wa bũrũri ũyũ nĩ atĩ gĩthurano gĩcinda mũndũ ũrĩa ũcindaga akoragwo na 50+1 then mũndũ ũcio ũngĩ wĩna 49 point something etĩkĩre atĩrĩrĩ ũrĩa watho rĩu hana ndeka ĩno ambe atĩye watho atĩ ũguo nĩguo gũkĩte atĩ no tiuga thiaga ũkaiga atĩ nĩ warega gĩthurano na mũkumĩra barabara apana na mũndũ ũrĩa tũraria ũhoro wake athiĩ kũrĩa guothe athiaga gatho wagwe na atigaga gwatũka ũcio nĩguo ũguo Njogu korwo Ikonya nĩ arathikĩrĩria ũtarĩirio wega mũno haha na werwo ngeithi ona cia 2012 ciarĩ temporary ngeithi cia 2018 ona cio werwo nĩ temporary no wacoka werwo atĩrĩrĩ BBI nĩ yokire nigetha thikĩrĩria Ikonya kwerwo atĩrĩrĩ na twerwo tondũ na no ndathikĩrĩria hau atĩ rĩu nigetha twĩkĩre ndeto-inĩ ici watho-inĩ rĩ nĩkuo tweyũririe atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũrũe hingo ciothe na nĩho hokire the 9 point agenda na nĩcio irĩ kĩndũ gĩtagwo BBI nigetha atĩrĩ ona ngeithi ingĩehera rĩ nĩ tũgakorwo twĩna document yugĩte atĩrĩrĩ atĩ Ikonya ũngĩcindwo rĩ ndũrĩtigagwo nja ũkerorera andũ arĩa angĩ makĩrĩa nyama kũrĩa thĩinĩ nĩ ũrĩkoragwo na gĩtĩ gĩaku gĩtagwo official leader of the opposition ũguo nĩ wetĩkĩra gũthondeka itĩ BBI ndũtige ũngĩareka ndĩkie Ikonya twauga gũthondeka gĩtĩ nĩ one of the 9 no hingo ciothe nyuĩ rĩrĩa mũraria rĩ mũtiraria ũhoro wa icio ingĩ 8 mũraria ũhoro wa gũthondeka gĩtĩ na ti gũthondeka gĩtĩ purpose rĩ atĩ nĩgetha andũ mongererwo itĩ in fact the net effect ya itĩ ici ciathondekwo rĩ ona nĩ ikũnyihia mbeca kũringana na ũrĩa ikoragwo ũrĩa mbeca tũhũthagĩra rĩu mbeca nĩ ikũnyihio na kĩndũ ta gĩkĩ ministers nĩ kũra proposal atĩ minister ndarĩ koragwo arĩ mũndũ wa kuma na nja minister arĩ koragwo arĩ mũmbunge agatuĩka minister na ndariongagĩrĩrwo kĩngĩ igũrũ wa mũcara wake wa minister no igũrũ wa mũcara wake wa mũmbunge no njuge atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa ũratũrĩa bũrũri ũyũ na niĩ hau nĩho na nĩ wega tondũ ngĩgwete harĩa rĩu tuomanĩirwo na mũrata wakwa namba 2 nĩ harĩa areganire na ndeto cia ngeithi tondũ rĩrĩa waregana na ndeto cia ngeithi rĩ waregana na ũtongoria wa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ president niwe woire ikinya rĩa gũthiĩ kũgeithania na harĩ itũmi cia kũigana gũthiĩ kũgeithania koguo rĩrĩa warega wauga atĩ ngeithi ici nĩ cia maheni rĩ rĩrĩa wauga atĩ mũndũ ũyũ okĩte gũtũthoga rĩ nĩ kuona ũrona hihi itua rĩrĩa president atuire rĩtikinyanĩire tondũ ndũngĩrũgama uge atĩ president ũramũhe gĩtĩo no matua marĩa aratua rĩ ndũramahe gĩtĩo it is either way
no either uge ati ndura support president na ndura mu support na matua make no ndungirugamaga muthenya ukauga ni turahe president giteo no itua riria atua ri ukauga ati riega nie ndugamite na itua riria president atuire ria gukorwo akinyitithania bururi tondu weri kwiragwo atongoria meciragia uhoro wa njiarwa na njiarwa iria igoka no ateti meciragia uhoro wa githurano kiria kiroka kiria kirakuhiriria na riu haha ni ukuona difference Kenya eno ungikaigwa mundu raria ukirahura ngeithi ndagika eno areciria uhoro wa githurano gia 2022 tondu ni arona ati hihi mundu urokire ahota gugakorwo ari riko haria hagathondekerwo ndeto cia 2022 no njuge atiriri githurano kiria tugathie gia 2022 gitigakorwo kiri about individuals. It will not be about individuals. Ndigakorwo atinira ira haria na Ruto kana kanini kana whoever igakorwo iri ndeto ya timu ya andu aria mareciria undu umwe wa guthie na mbere wa bururi. It will be a team. Otoria kwari 2002 nyamu yetirwo unbogable na weterere igakorwo iri ndeto ya kindu gitagwo unbogable na tweka unbogable iria yari ku ya 2002 ni kwari bara gutiari bara tondu nake mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta acindwo na niwe acindirwo wega pio acindirwo wega tondu ndireciria na kindu 25% na kiari na over 75% acindwo ri no gwitikira etikirire agita press conference kundu gwitagwo Serena akiuga ni netikira na agithie giti giake kia official leader of the opposition na giti kiu tikio rujogu andu aria tuona korwo mari president bururi wa Kenya ri ni maikaragira giti kiu in fact ni ndingithura rimwe gwakorwo ndi official leader of the opposition tondu ndiramenya I am a government in waiting kuko na iko kuri mundu enda gugatuika president ndakaona giti kia official opposition ndakire kiu but Zak tukirora ndeto iyo ni ati 2017 ndeto yari Mheshimiwa Uhuru versus Mheshimiwa Raila Odinga. Thutha wa ngeithi na ujetikirie njugo igituika Mheshimiwa Uhuru, Mheshimiwa Raila versus Ruto et al. Na and the company. Ndirona ati ngeithi ici handu ha kurehe andu othe rita rimwe ni na tokorwo Mheshimiwa Uhuru ari very innocent no andu a Raila magiuka mena kameciria kangiona haria eragwo T2022 no kuigwa makiuga ni tuka impeach in 2 weeks and try impeach deputy president uyingi wakaigwa agituika nginya muici at that time. Wiro nginya deputy wa Kenya ni muici ndiririkanaga ni muthuri uriko wathire na riu musini ya Moi atari guku agikorwo ndiririkanaga ndo na riria ndiririkana ni ndikwira no uheo handu uheo wa kuigitia mbura ucoke we utonye wina agenda ciaku nini ndoraga ngona rimwe na rimwe ri Raila onake ni endaga kuhuthira platform ino aheirwo tondu ina mbeca ina ciori na ina micemanio iretwo ri ta endaga onake agie na popularity especially Mount Kenya arorekana ni akona 10% kana kindu ta kiu thiini wa 2022 na ni nyonaga uguo nake deputy president ri ni aiguaga thina tondu ni arigagwo atiriri Mount Kenya ino ni ndirabankaga nayo 2022 na ni ndirabankaga na Rift Valley na kuria kungi 2022 na mundu uyu riu ni oka ni anengerwo platform ino ndaya gukanekora ndi leader wa official opposition 2022 njoke ndihe mundu gwitwo tangatanga haha ndimere atiriri ni ni supportaga uhoro wa ite ici ciiragwo cia executive kuongerereka na njira ino na ni ngumitariria wega Parliament 2010 hindi ya guthondeka katiba njeru ri ni twamiongereire tukikira Senate na tukikira National Assembly ikiandanduka twathi kuria kwa the other arm of government itagwo judiciary ri tukimiongerera nginya tugikira Supreme Court kuguo ni twandandura the other arms of government no executive handu ha kume tigo uria yari ri twame collapse ri igituika ya andu aya ya andu eri riu ri hau ni twatuikire unfair in terms of inclusivity nigetha andu aingi tondu tutingiurira fact ati andu meroraga kuringana na regions iyo fact tutingimiurira nigetha regions nyingi ikoragwo ci included thiini wa government haria executive tondu ririkana executive niyo etuaga matua maria maingi ma economy ma siasa na maundu macio ugikwo big four ugikwo uhoro wa vision 2030 umenye uhoro ucio wi the three arms of government ni iteithanagia wakinyihie mweniki wa ndandureri ingi no tugikaga uguo ri no muhaka twiciria atiriri undu uyu ku affect Wanjiku atia tondu Wanjiku kuria macinani uririkane no guteta arateta ni undu wa muhuko guthu
guthuka makambuni no kuhinga marahinga ona gwituikaga muheshimiwa ni aratwira FDI ni roka ri gwi kundu kurahingwo na wenda kuona ri just walk around urore duka iria wakoraga na hau hanyu gicagi ni cigana hinge urore bushiri ni cigana hinge citarendia urore ginya kuria gwathiagwo entertainment ri marakwira matire na customers tondu muhuko ni mwikwete ni muhinyiririku kwambe gwethwo solution ya guteithiriria kuria macinani mbeca ciike ate ikinye na ndanakwira Njogu wa Njoroge korwo thirikari no itikire tukuriha pending bills only sie 300 billion Njoroge ni aracigwetire icio ciuwitwo ni national government county government na parastatos guongerere parastatos matiikite ate matirihite ni wonire andu matwarite nyama haha guku magadi magatwara nyama ciao KMC na matirihitwo kwanza makerwa ati ni iko investigatwo kwanza haha hokaga ati pending bills ni iko investigatwo na wathondeko kamiti ga na wathondeko kamiti ya ko investigate na nginya inyuĩ mũra investigate mũcokaga mũkaga kũrĩhwo mũgatuĩka pending bill inyuĩ enyewe pending bill ici korwo no cirĩhwo rĩ nĩ megũteithia macinani tondu ti kwega nyonire akiria just by the way ndona hau kuri andu marakaya county ya Laikipia kwa mheshimiwa Nditimurano ndiyo nga irari milioni magana maigana cicokire te cia investigate cioka 77 million nuni ura imagine andu igana marakaya nducio ni andu maimirio no njuge ni wega undu ta tugwitikagirwo ni ati horo wa pending bills thirikari ni rathigiteka horo cio serious tondu county government arukia buri to completwo kurihaga 50 million every month pending bills na ciroka irihitwo na miaka that's a step towards the right direction no njuge yo tucokete haria tuma tucoke ngeithi-ini ici tucoke ngeithi-ini citu cia turehire githina giki thayo kana githi thayo na githina waciarire thayo na githina njuge atiriri Njogu miaka iyo iri maundu maria tukoretwo tukiona ati he ofisi yathondekirwo na hahetagwo Capitol Hill Capitol Hill ni ofisi ikoretwo igithio muno igakorwo igithio nginya gukira uria ofisi ya deputy president wa bururi uko igithie ati mundu wothe nginya wina mathina ma githemba kiriku mehia mathambagirio na hakiri iguru na Capitol Hill mosho moja ati mundu ehia he mundu athia akora na haha mundu tari thirikari-ini a person who is not in government na niwe ukontrola maundu riu ni umenyaga we ni uguthera we maundu maku nitwaritie naki ndera kuga atiriri mheshimiwa kanini kegane wega muno uhoro wa guthondeka watho na tukuthondeka through what you call BBI na mauni ma marore haha no ni acokete kira atiriri ati uhoro uria munene haha ni wa guthondeka iti maundu ma mangire ma kumaimagaria ndaigo guo na njira riku ndirenda kwaria ciugo ticio ticiugo iria tumira ndera kuga atiriri ithuĩ tuthuritwo thirikari ina mbeca heanĩtio muthi uyu ithuĩ tuhetwo mbeca cia guthondeka kahũa gaitu ni tuhetwo mbeca cia guthondeka macani maitu ni tuhetwo mbeca cia guthondeka waru itu ni tuhetwo mbeca cia gwika maundu mothe ni tucokete tugathura mbunge cia matura na mbunge ya bururi ya guthie gutigirira ati nayo yenyewe ni yathondeka mawatho ma ku improve indo icio maundu mo matirabatara BBI ni ate twikire ya Kenya nginya ndeka ino atari BBI njoki twathondeka watho ucio a BBI hingura gatuika watho na tuge ati ruma ni maundu maria twigai twina umoriku ungikorwo uyu watho twina guo ndege ino tutirumagirira ni tukarumirira uyu ni turegete kurumirira twenda guthondeka ungi tugete tukarumirira mundu ucio ajikana hotwo githurano wa igeru kia official position ona kendi kwenda gucoka kuria tondu ona guikara nja niguo mundu ena hinya makiria wititwo ugathonga waikaikara wena hinya nginya gukira gitiku gia official position because today as it is right now mundu ucio ni ara enjoy hinya mwingi gukira uria enjoyagwo ni mundu ebunge official position leader nitwanyitana no cio ndu rakioneka na ndu public domain gakiuga atia ngaiga atiri ni tutige iyo hinga ni twambe twarie mahoro wa maundu maria maragia andu itu na bwana Zaka hania gwetaka undu kega muno undu uria wina thina muno kuria macinani ni andu kwaga ciringi muhuko bia ni cio riri andu biro na andu ikaimira nginya ni mwenyewe tando ne what we call there is you know the effect ethiaga there is a ripple effect ya hutia mundu umwe kambuni no kuhingwira hingo yo kile muthenya ungi ha Njogu ndakwira atiriri oro anya makibana tukiaria nacio tugikwira atiriri umuthi uyu duka Nairobi gutire goodwill uraheo duka hatari goodwill na ukaheo mweri umwe free okay horera mbica okay njiko uhoro cio kiukanira haha ngithie Nairobi njikora handu handikitwo guo ati shops to let no goodwill one month free ngikuhuria mbica ngigutumira niguo that is what is happening andu itu nikuiruka mainduka guku andu itu nikuiruka mainduka andu no gugicagi maritwo ni thina tahana thina ni ate tugwika
wa ndagika ĩno wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ ona tũkĩaragia ũhoro wa rũciũ nĩ twathondeka kahũa gaitũ iria ritũ tondũ twĩna mbeca na mbunge cingĩthondeka mawatho mau matarabatara BBI. Njogu abunge ya gũkũ gwitũ kĩrĩma matuĩkĩte nĩo andũ arĩa maragia wega mũno talk show-inĩ mathiko-inĩ na mĩcemanio-inĩ ona nĩkuo mathondekagĩra mawatho marĩa maingĩ mũno no ndũrĩ wacemania na mũmbunge agĩtwara mawatho macio tondũ maũndũ macio mothe mwecimu arauga rĩ ti mawatho ma kũbatara BBI for sure na ti mawatho ma kũbatara kana maũndũ ma kũbatara mũndũ kũheo rũtha nĩ mũndũ no gũtwara kũrĩa bunge cia county mathi matware mawatho macio mahĩtũkie kũrĩa tondũ na agriculture most of it is devolved ni maũndũ mahotairie gũthondekera kũrĩa ũhoro wa minimum nginya guaranteed minimum returns ndĩkũbatara gwĩkĩrwo BBI ĩbataire tu gũtwarwo bunge ũrehe motion ĩhĩtũkio kũrĩa bunge na ĩtuĩke effected no ithuĩ tũkoragwo hingo ciothe no gũthiĩ kwaria kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo populist statement gũthiĩ kwĩra Wanjikũ ũrĩa arenda kũigua no we na nĩ akũhete gĩtĩ agakũhe nginya mandate ya gũkorwo ũkĩmũrutĩra wĩra ndũreka ũguo ũgathiĩ ũga-shift blame yo tondũ shift rĩu rĩrĩa ũrauga atĩ thirikari gũtirĩ ũndũ wĩkĩte weri we ũrĩ kanini kana ũrĩ ikonya rĩ we thirikari we no ũrenda gũthondeka thirikari nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩtarakĩruta wĩra na nĩyo ĩtongoretio mwena ũyũ nĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta because that is the narrative ya andũ arĩa makoragwo tanga nĩyo makoragwo menayo gũthiĩ kuga o nĩega mũno na nĩkĩo marũgaga ma podium-inĩ kuga Wanjikũ ndarĩ kĩndũ mũhuko no wamũria we nĩkĩ wĩkĩte nĩgetha ũteithĩrĩrie Wanjikũ inyuĩ nĩ atĩa mwĩkĩte county assembly tondũ ona ti thirikari nene ĩna pending bills icio nyingĩ pending bills iria nyingĩ rĩ irĩ county government niki kiratuma thirikari nene niyo iraruta nginya watho ati inyue matũra-inĩ county government rihai andũ no menye ati andũ arĩa makoragwo kũrĩa macinani county tari for example Laikipia rĩrĩa yaga kũrĩha andũ a Laikipia ira affect economy ya itũra rĩu rĩothe ya Laikipia ũngĩ multiply that with 47 nĩkĩo ũrona kwĩna thĩna bũrũri-inĩ tondũ andũ arĩa magire kũrĩhwo mbeca nĩ arĩmi anini no maraga kũrĩhwo nĩkĩ nĩ ũndũ wa thirikari nene ti ũndũ ũrabatara nginya gwĩkĩrwo nĩ watho nĩ andũ kwaga gũkorwo makĩruta wĩra arĩa mabataire gũkorwo makĩruta and especially in the county government and in the National Assembly wa kerĩ nĩ ũronire Mũrang'a andũ magũtukũrana biũ Mũgĩkũyũ akona nĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ harĩa akamwetha ngundi akamũringa ngundi ya gũtũna kũrĩa na ũndũ ũtarĩ wonekana rĩngĩ Njogu tũtirĩ twa ithuĩ nĩ tũrũaga no tũtirũaga among ourselves tũrũaga na andũ angĩ no rĩu nĩ tũroka tũkanyitithanio takagwina nĩ ũririkanaga Njogu tene ndikuga tũrĩ ihĩ no nĩ tũmanyita kagui mwena ũyũ na kagui gaka kangĩ mwena ũyũ ũgotũchakithania tũkarĩana rĩu ũguo nĩguo tũrekwo ũguo no ũguo rĩu tũrekwo tũroka tũkanyitwo mwena ũyũ ikonya akanyitwo kĩongo haha rwa thatha na nĩ kanyitwo haha tũkanyitithanio tũkahũrana but finally nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ bara ĩno tũrarũithio rĩ nĩ bara itũ rwĩmbo rũrũ tũrakũithio rĩ tũkerwo twamũkĩrie rĩ nĩ rwĩmbo rwitũ Mũgĩkũyũ tondũ rĩu nĩ marenda rĩu twĩcirie ũhoro wa 2022 na nĩ tũbataire gũkorwo tũgĩciria tondũ nĩ marenda rĩu twĩcirie ona ithuĩ tondũ mũratwĩra atĩ tũroe na gũkũ rĩ ithuĩ twĩ Gĩkũyũ rĩ kana nyũmba ya Mũmbi rĩ post Uhuru Muigai wa Kenyatta kana post 2022 rĩ tũgakorwo tũrĩ ha tondũ mwatwĩra tũthiĩ thabarĩ ĩno tũthiĩ rĩ twathiĩ tũgũthiĩ naku na nĩcio tũbataire gũkorwo tũkĩũria nginya rĩu ĩtondũ nĩ maratũmire rĩu twambĩrĩrie kwĩũria ona ithuĩ tũbataire gũkorwo tũkĩũria na tũtige kũrũithio bara na angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũkũrehe bara in central ĩtũkwenda tũmere very clearly ithuĩ tũthiĩ andũ a bara tũkorwo twĩ busy mĩgũnda itũ tũkĩrĩma na tũgĩka biacara citũ na rĩrĩa kwagĩa ngũĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ wa mbere gũkorwo akĩona thĩna nĩ Mũgĩkũyũ tondũ Mũgĩkũyũ nĩwe wekaga biacara rĩrĩa kwagĩa ngũĩ biacara nĩ ithũkaga koguo ikonya andũ anyu mere ndeto cia bara rĩ matũtigithie mũndũ wa bara ukiuga ũhoro ndagĩka ĩmwe tukiuga ũhoro tũrĩkie nawe ngorakuria atĩrĩrĩ ngorakuria kanithikaga araiga andũ aitũ nĩ au ndagĩka ĩmwe ngorakuria atĩ ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno kũririkana atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ tũũmenyerere ũtũteithie tũũnine tũthire ona ithuĩ ucio nĩguo ndũrenda bata mũno kũmenya na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũrehe rũrĩrĩ hamwe na kũrehe rũrĩrĩ hamwe nĩ gũkorwo na kwaria ũhoro wa ma nĩ ũhoro wa kũririkanaga irĩko nĩ ũhoro wa kũririkanaga maũndũ manabangwo na makĩario kũmarũmĩrĩra
nä horo wa gå korwo atä twä honest kuma ngoro thä-inä na tutige kugucia andå na kuu agåka gå thå kia nyå mba itå ä rä a twakire na thä na må nene gå tuä ke atä rä u nyingä twarehe andå a kå mä thå kia baina ndä kagä rä ria na horo wa Kiambu ngä ra andå a Kiambu nä ngatho na barabara ya kå rä a må ndå makuo hä ndä ä rä a watå raga å tetaga ya kuma posta kå ringa contractor site athiä te må no na ä rä a ngä geragwo nä matatå thutha barabara ya thä ndä gua nä ärambia nä tå rarie na gavana Nyoro na nä rahä barabara icio ciothe na koguo nä tå thiä te rä u wega nä tå gå ciaka ciothe na andå a Kiambu nä tå kå mahe service stage nä kå rä ka ärarä ka na mwena å cio å ngä wa rå gongo nä tå rahä rwo nä posta naguo twake na tå renda gwaka å rä a warä na mbä tä ka å rä a warä na mbä tä ka nä tå posta nä atå hä ire gavana nä maracainire memorandum na rä u nä tå gwaka parking ya ngoroba hau kä gwete ciake nä njuge atä rä rä nä tå rarikanira nä må ronire rä wa maitho twa rå thiomi ronire må gathe president nä tå rae nake na tå rarora project cia kå rä a gwitå Kieni na in the course of mweri å yå nä agå korwo agä å ka tondå twä na project nyingä må no harä twä na barabara ya kuma handå hetagwo Muiga gå thiä Amboni gå thiä kå ndå hetagwo Atuka Endracha kilomita 67 in fact barabara cia gwakwo ngä ciringanä ra ciothe nä kilomita 247 na harä barabara tå ragä tindä ya kuma handå hetagwo Tagwa gå thiä kå ndå gwä tagwo Kä mahå rä gå thiä kå ndå gwä tagwo Njeti nä tå ratindä ka twä na ma by the time agå korwo agä å ka barabara icio nä igå korwo ciä kä two tenda nä tå rekera thitima kå ndå kå ingä Njogu niä ngä tuä ka må mbunge nä andå 16 harä 100 rĩmwe marĩ na thitima rä u å guo må thä å tå raria nä andå 67 harä 100 rĩmwe mena thitima koguo ndä na ngä 33 metereire thitima na everyday nä tå rambatia gä kä ngä o må thenya nä tå rambatia gä kä ngä na thitima koguo Kieni wä ra no tå raruta na no tå gå twarithia na no tå gå tigä rä ra twakinyä ra harä a twerä ire andå a Kieni tå gå korwo tå kä makinyä tie we tondå tirä thitima å ragä kä ra na kä rä a hena rä na kabara ga thutha kuo hä ndä hena rä rä tondå ndå ä rä mwatwä ragä rwo gacoka å gakora gatinoka na Kiambu mbä rä ra kilomita 4 cia mara nyingä må no rä mwe no he kaå ndå ngwenda kuga nä getha tå gä tuna solution ya pending bills tå teithie economy ĩno he bill yarehetwo ndi kana yarä bill kana yarä motion ndäakinyĩte bill ĩno yarĩ ya Moses Kuria no ũririkane atå raga icio ndarä akinyia ciothe ikoragwo irä cia rĩndio yakwä ra mbunge rä gå tirä bill te warä akinyia kå rä a on the floor ciothe ikoragwo irä ndĩrenda kå må hea bill tondå bill ĩyo yaminĩte wega å rä a private sector ĩrutaga wĩra nĩ rĩrĩ wona ndakå he invoice rĩ ngakå he thikå 90 nä getha wä kä atä å rä he no å ngä rä ha na thikå 30 nä guo wega å ngä gä kä ria thikå 90 rä ngacineana gwa credit nä getha manå mä rä re Moses Kuria rä rä u tiga gå ikara thä kå rä a tä ri-inä oya biru ä yo na nä ngå gå nä å racapåtwo na Wanjikũ å tware biru ä yo gwä kanini kega na arä angä ä hä tå ke atä thirikari yaheana tender na ya supply within 90 days uria private sector ikaga andu makarihwo nigetha gutigatuike ati mundu ari supply go kahana no akombithia thirikari mbeca na thirikari no irakomba IMF na no irakomba bengi na kendekia na SMS ya Waithira wa Toro aroiga ati Njogu na panel yaku gwenda kuga fiu thayo no wacokire bururi-ini kuma ngeithi cia geithanio Njogu andu aya matikoragwo methu makoragwo mari arata muno ni ithu Wanjikũ tukuagwo wana kiria kidifaga no political interest ciao ikoragwo ci different niguo Mwangi wa Hirari nake ni aturumireire thank you very much mwageithio ni muthuri witagwo Ben Diesel asante sana no amumenya ngura wa thika nake aretigira ati rimwe ni gugoka ngeithi tokorwo gatagati ka Raila na Mheshimiwa Ruto githua koino wa Kamacharia asante sana ni tugwika maundu macio mothe na ngengere matwandikire asanteni sana God bless you so much tondu tutingihota guthie na mbere ni ihinda ria mohoro Mheshimiwa Kanini thank you very much nä ngatho na gåkaga no goka ũgatũhe na gũthathaũra maũndũ ũrĩa maikarĩte Zack maũndũ ma uchumi no nginya tũmatindĩke mũno nĩ ngenaga rĩrĩa ũgũtũhe changamoto ciĩgiĩ uchumi ũtandiga my brother Mheshimiwa warĩa aingĩ wa tene Mheshimiwa Badi nĩ ĩgĩrĩrio na gũkũ mathiko nĩ gũtwara ciaca hĩndĩ ya mathiko naguo nĩ gũtũkwenda gũthiĩ ũhoro wa Ruto mathiko-inĩ ĩgĩrĩrio kwĩrwo akire njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra kuma ũrikũ-inĩ wa ngoro yakwa nĩ ngwendete reke tũcemanie rũciũ rũcinĩ tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya rũgama ũguo mohoro nĩmo mararũmĩrĩra